Yes, gatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria twĩna wakiri Charles Thiong'o twĩna wakiri Ndegwa Njiru tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megemainie na watho ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrutwo mũthenya wa aramithi warĩ ũtukũ wa aramithi ũtukũ ũrĩa wetereirwo maitho mothe marĩ ma-TV-inĩ me kũrĩa igoti-inĩ inene na nĩgetha andũ makorwo magĩkĩmenya kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na toguo angĩ ciakiuga nĩ atĩ andũ aya nĩ aritũ mũno makĩria ũyũ watho tũtingĩaria mũno nĩ tondũ agĩkorwo naono magũgĩthiĩ Wikipedia na dictionary-inĩ rĩ ithuĩ na ithuĩ takĩ watho tũgũthiĩ mwena ũrĩkũ githĩ ta ũrĩa tũgakĩrwo haya ndĩrenda gũkũririkania ciirithania makorirwo magĩtua itua rĩrĩ ni hamwe na mũcirithania Joel Ngugi, George Odunga, Jairus Ga, Chacha Mwita, o ũndũ ũmwe na Teresia Matheka acio nĩo makorirwo magĩkiuga aca nyamũ ĩno nĩ mũgarũ na watho ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na magĩkorwo makĩaria maũndũ maingĩ mũno makĩria tũgũkorwo tũgĩkĩaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mawakiri ũmũthĩ nĩ ciĩgiĩ watho nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũngĩkorwo kĩrĩ nakĩo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio tataũkirwo nĩguo na no wende ũkorwo ũgĩthathaũrĩrwo makĩria mawakiri akwa rũcinĩ rũrũ rĩ nĩ mekũiguithania na itua rĩa acirithania aya nĩo mathiaga kũmatetia na makoiga ndwatuire cira ũcio na kĩhoto nĩ tondũ ndwahũthĩrire gĩcibaũ kĩigana ũna ndwahũthĩrire kahonge kaigana ũna no rĩu niĩ ta ũrĩa ngakĩrwo ciĩgiĩ watho rĩ no na ithuĩ to tũgũgĩthiĩ tũkĩmenyete oro kahora twabe tũmanyite ũgeni na nĩgetha twaranĩrie nao thutha ũcio tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ nyambe ndĩmũnyite ũgeni mũno na ndĩrenda kwamba kũmũhe tu o kanya ga kũgeithania nĩ tondũ wakiri wambia kũingĩra ciĩgiĩ BBI rĩu nĩ ngũkĩrigwo tũkwambia mwena ũrĩkũ koguo ambogeithia andũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ thank you mũndũ atirwo kĩhumo na wakili mwenzangu nĩ ndũ agũtũma kamweke gaka gakũroka nyambe ndĩkiuge kũrĩa ndikiumĩte no kwega Kirinyaga gũtĩna thĩna mbura yurĩte mũno rĩu nĩ ndĩ tũrarĩmĩra mbembe andũ a Kirinyaga andũ a Mwea andũ a kũndũ gwĩtagwo Gĩcũgũ andũ a Ndia Central othe no wega na no marathi makĩũmagĩrĩria tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno no tũrathi tũkĩmũmagĩrĩria tũkamera atĩ mathĩna maya ti unique gwĩ Kenya the entire world ina mathĩna ta marĩa twĩ namo ningĩ nĩ ũrona kũndũ nginya ta kũndũ ta India ũrĩa andũ monete thĩna nĩku tũrecirĩria nĩku tũrĩteng'agĩrĩra rĩrĩa twĩ na mathĩna koguo iyo nĩ lesson iratũthomithia atĩ tũtigakue ngoro na tũtigatuĩke atĩ nĩ tũgũkĩbũra thirikari itũ mũno atĩ thirikari ndĩkĩte maũndũ marĩa marekĩka ũmũthĩ nĩguo ndĩracokire kũrealize nginya okorwo nĩ ta maũndũ maya ma fuel prices they are not unique to Kenya na Kenya ndĩngĩbota kuma control ibana ta Kenya ĩika tondũ Kenya lives within a community of nations. Thank you. Thank you mũno makĩria thank you mũno Maina ona niĩ no kwenda ngwamba kwenda kũgeithia eroreri aitũ othe handũ marũma na ũnjĩtĩkĩrie ngũkinyĩrie ngeithi cia kuma kũrĩa gwitũ gĩthũngũri kĩa Wairĩra toguo my senior ndĩgũuga mbura yurĩte ithuĩ nĩguo tũkenaga mũno ngwĩra witũ kũrĩa wĩra witũ mũno no ũrĩmi wa iria wa macani wa kahũa so hĩndĩ ĩrĩa gũkura nĩ ũndũ tũkoragwo tũkenereire mũno hihi kaũndũ karĩa kanini na ndanagweta haha Maina hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũhoro wa mabarabara ma kũrĩa gwitũ he bara ĩrĩa main ya kuma Ruiru kagera kwa Michael Gĩthũngũri ĩgathiĩ gwĩkaumĩra mwena wa plants nĩ bara under construction no ngwĩciria contractor wa barabara ĩyo nĩ ĩkururĩtie magũrũ mũno ta rĩu kurĩte barabara ĩyo nĩ virtually impassable na no wega tũhoe tũikihoya rĩrĩ haha TV-inĩ ĩno atĩ andũ arĩa mena wĩra ũcio na abithaa ministry ya mabarabara magerie kũhiũhia ũhoro ũcio na waki wa barabara ĩyo nĩgetha andũ aitũ matige gũthĩnĩka ningĩ njĩtĩkĩria Maina ngwĩciria hihi nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩcokete kura kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri twĩna thĩna mũnene mũno wa thitima ndaragia na mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Mũgwa Gathaithi kũrĩa itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga na mĩena ĩyo yothe maikarĩte manja rĩu me kiumia gĩa gatatũ matarĩ na thitima so naguo rũhonge rwa Kenya Power na arĩa angĩ reke metĩkĩre kũrora ũhoro ũcio nĩgetha andũ aitũ matigathĩnĩke mbura yoka ĩguo nĩ gũkorwo ya kĩrathimo na ĩguo nĩ gũkorwo ĩkĩrehe kĩgirĩko kũrĩ andũ aitũ. Thank you mũno makĩria nĩ twambe tũhiũge kũrĩa igoti-inĩ inene tumenye ũrĩa maũndũ magĩthire na mbere mũthenya wa aramithi o gũkũririkania tu na nĩgetha tuerere hau tũingĩre thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. A declaration is hereby made that the entire BBI process culminating with the launch of the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 was done unconstitutionally and in usurpation of the people's exercise of sovereign power. 7. A declaration is hereby made that Mr. Uhuru Muigai Kenyatta has contravened Chapter 6 of the Constitution and specifically Article 73, Sub-Article 1, Sub-Article A, Sub-Article 1 by initiating and promoting a constitutional change
process contrary to the provisions of the Constitution on amendment of the Constitution. 8. A declaration is hereby made that the entire unconstitutional and constitutional change process promoted by the Steering Committee on the Implementation of the Building Bridges to a United Kenya Task Force report is unconstitutional, null, and void. 9. A declaration is hereby made that the Constitution Amendment Bill 2020 cannot be subjected to a referendum before the IEBC carries out nationwide registration exercise. 10. A declaration is hereby made that the IEBC does not have quorum stipulated by Section 8 of the IEBC Act as read with paragraph 5 of the second schedule to the Act for purposes of carrying out its business relating to the conduct of the proposed referendum, including the verification of signatures in support of the Constitution Amendment Bill and Article 257(4) of the Constitution submitted by the Building Bridges Secretariat. 11. A declaration is hereby made that at the time of the launch of the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 and the collection of endorsement signatures, there was no legislation governing the collection, presentation, and verification of signatures, nor a legal framework to govern the conduct of referenda. 12. A declaration is hereby made that the absence of a legislation or legal framework to govern the collection, presentation, and verification of signatures and the conduct of referenda in the circumstances of this case renders the attempt to amend the Constitution of Kenya through the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 flawed. 13. A declaration is hereby made that county assemblies and parliament cannot, as part of their constitutional mandate, to consider a constitution amendment bill initiated through a popular initiative under Article 257 of the Constitution, change the content of such. Oh yes, uguo tiguo gwagithire na mbere kae gatugukuririkania ro hanini na nigetha ukorwo gikimenya kiria tugukorwo tugikiarĩria ro wakio ni kuria igoti-inĩ inene hindi iria makoragwo magigitua kana BBI ni batie gukorwo igithie na mbere gitwarirwo muingi kuria thiini wa referendum kana kuhitukira mutaratara wa referendum kana aca ndiagirire magikiuga onatia ndiagirire gukorwo igithie na mbere twambe twamukire mawoni ma mawakiri nigetha tukorwo tugithie na mbere kuma hau twambi nawe Ndegwa Njiru. Good. We are in a new dawn. New dawn tondu ndathikiriria igoti riu ni ndamakire muno. And by the way, for purposes of record, igoti riu riari na very senior and distinguished judges. Na jaji akoragwo na right ya kutua cira uria arona ni uagirire kuringana athikiriria facts na athikiriria na thoma watho. Na rĩrĩa ndĩra criticize judgment icio, ndĩra criticize individual judges kana the bench in its entirety. No ndĩna right ya critique the findings of that court. Nĩgetugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua itua rĩa igoti no ndĩnetĩkania narĩo, nĩ ngũthiĩ gũcokia cira gũcokia cira riko. Koguo fact ciakwa iria ndĩraria nacio mũthenya ũmũthĩ nĩ iria tũkarũgamia igoti-inĩ rĩa Court of Appeal tũgĩcokia cira riko nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkania na judges aya. One, nyambe thake politics ya goti kidogo tondũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo the judicial politics. Na judicial politics wambe tũũria atĩrĩrĩ, nĩ ũraigua rĩrĩa kũrarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo appointment ya chief justice na the Court of Appeal, kwĩna kaũndũ karekaraga gagĩũkaga ka the 47 judges. Nĩ ũrakathikĩrĩria 47 judges arĩa Judicial Service Commission 47 Judicial Service Commission ya appointire igitwara gwĩ president, no president akiuga atĩrĩrĩ marĩtwa ma andũ amwe mũrandetera bai mena problem. Kwa the president akihold kana akĩrũgamia process ya kũrĩkia appointment yao. Kaũndũ kau gatiana negoti na maũndũ magĩtwarwo igoti-inĩ, negoti rĩkiuga the president must appoint these people. Judges ya mwana mũronire barĩa Justice Odunga na Justice Gogi ũcio ararĩ presiding judge, ni judges arĩa amwe designated to be promoted to go to the Court of Appeal. Ni judges amwe arĩa me thĩinĩ wa gĩkundi kĩu kĩa judges 47 arĩa metere gũtwara thĩinĩ wa Court of Appeal arĩa president we mwene akire atĩ ndĩguo gũkũ nĩgetha mbote ku deconstruct judgment yao tondũ o ene nĩ maumire gĩtĩ-inĩ kĩao kĩa judges magĩtuĩka personal na magĩtuĩka political. Na nĩkĩo oigire nĩ mabotire nginya kũthi makĩdeclothe the president, makiuga rĩu tũtirarora president Kenyatta ta president Kenyatta, tũramũrora ta Mr. Uhuru Muigai Kenyatta.
na nikio igire nginya judge thini wa conclusions yao ni maugire atiri ati ni mego sa charge Mr Uhuru Kenyatta ati kumusa charge aribe mbeca iria cirabuthikite na magacoka makauga atiriri ati we ni aburichire chapter 6 ya leadership and integrity. The reason why the court yathire beyond aspect ya kurora the fact iria ciarimo na magi concentrate na mundu agitwo Uhuru Kenyatta, one of them ni undu ati president we mwene ni aregire ku appoint those judges ni undu wa questionable na drauga ni more questionable. The entire group ni na direct menyera mari questionable ni ariko no Justice Odunga na Justice Ngoge are among that group yaregire guteka appointed. Koguo ni kirona that ka vendetta. The other issue is BBI ni rauga gatiriri ni ku enhance accountability ya magoti na go create post ya mundu egwitwa judicial ombudsman. Judicial ombudsman ni mundu uria ungi arikoragwo akirora magoti maitu mothe makoragwo makirora mundu egwitwa Judicial Service Commission. No ririkanaga wega, and truth be told, Judicial Service Commission e constituted kana ithondeketwo ni andu metagwa peers. Tondu ma judges ma high court mathia makathura representative wao, magistrate makathura, mawakiri makathura, judges of the Court of Appeal makathura na judges of the Supreme Court makathura representatives mao. Koguo ria issues cio kacia ma judges you know, they are peers, they are brothers, they are sisters. Maga coalesce around themselves. Ukona kanginya mundu ena questionable character thini wa bench ni aratuka immunize. Riu turakigita thini wa BBI, we will go a step further to ikire a hawk eye ya kuroraga whether that person or ya kuroraga conduct ya judges. Koka ndo kauga tirathia kawega muno na the judges to ni karamba utaka kuma expose. Kogo given or granted an opportunity ya judge ati ne kwenda kudilo na kaundo kawe niketuronire the result. Ninguka to the merits of the case. Thegio muno makiria wakiri Thiong'o na ni jo athikiririe wega muno makiria. Thegio muno Maina. Ngwenda tu gutheria hau maicini ya Njiruga uhoro wa the judge aria matari ma igirio wa wira-ini ni ma judge 41 no twiko mwe ni ahurukire riu twaragio uhoro wa ma judge 40. Ngeciria hihi hena ndereti iria wakiri Njiru agweta uhoro wa hihi kana majaji maya gukorwo ati mari interested party no horo cio gukorwo no maigirio wira-ini na korwo nio marathikiriria wira uyu sikuthikiria cira urari igoti-ini hihi andu no meyurie ciuria ni no nyende muno hihi ndingota guthikuga kana mari compromise kana mari tondu riri tugaga ati no nginya nyinge tugekira confidence ruhonge-ini rwitu rwa magoti tukasiumwa atiriri aikorwo ikiritwo hari igoti-ini gwita mucirithania ri waguo ni gukorwo gicirithania kana ugitua itua ri igoti na njira ya kihoto na njira ya kurora watho so niho ingienda gukora hihi twakinya appeal kana thutha ucio ri ni turania ciuria turia atiriri he mutaratara wiho watho-ini witagwo recusal kana kuyeheria hihi hari hega majaji mane mangeheririe ni undu uhoro ria ati hihi mari interested no horo cio gukorwo makiingirio wira-ini cira ucio no turanie thutha ungi hihi undu ngwenda kugweta maicini agweta hani uhoro wa kiuria kiu kia the uria president Uhuru Kenyatta aragwetirwo uhoro wa cira-ini ucio na no wega tutherie tondu ara petition iyo Maina natwari uhoro wa mana wa kihoto harai na petition imwe irarogia kiuria gia tiriri ati kana president wa bururi wa Kenya ri no asuo kana no thitango in his personal capacity na nduhoro cio no ari very interesting tono agithoma ruling iyo ri ugira watho witu katiba ni ko so clear ati president ni acioldetwo kana ndangithitango either na thitango cia criminal kana cia civil otiga thitango iria riu bururi wa Kenya wikirite agreement cia kimabũrũri iria twitaga international treaties na maundu ta macio na ndarora ruling iyo ri something got me very curious na hau ni ingenda hihi kuregana na igoti tondu igoti ria finding ni ugatiriri ati watho ugite very clearly ati president ndangithitango in his personal capacity ni ashieldetwo hindi iria ofici-ini na ni principle iho muno tariu no ngirora ri uko na immunity hetwo uko ni ta president kwina immunity hetwo majaji na kwina immunity hetwo abunge mekuria nyumba iciriro na concept ya immunity no maine ko iriri ati mundu akiruta wira wake ri ndakagie na guoya no imagine uko ta mundu ta jaji ati agikorwo ati ni agucirithio ni undu wa matuari ni rikoragwo na wasiwasi akarigo hi ndahota gutuitua njira ino i nyinge nyambiririo kwengerio kana mubunge kuria nyumba iciriro i athie agitetera maundu ma bururi agwete undu ero kaundu kau agweta nyinge ntu gutwara igoti-ini so ro wa immunity ri hau ni ngienda kuregana no igoti igana kwa igana in actual fact doni igoti ri kiji contradict to reigire wega muno rekauga ati president agithitwo arafu magacoka magathi makakora fining and in actual fact ungiurio na maicini ya Njiru hani ukwira atiriri ati mutaratara uria wiho korwo ni ta wa kuhold president accountable he mutaratara witagwo judicial review
na judicial review ni yakuga ati president no atuitua no the president ati gutiri ati tikuga ati ndangĩholdwo to account no uthie mutaratara wa judicial review na hau niho ukoragwo gicu attorney general on behalf ya thirikari riu thirikari ikoragwo with the executive arm of government, so it is good to be clear handu hau ni ndonire ndina thina munene muno na ngwiciria that actually may form part of point area nene muno ekorwo giform appeal because it will be very dangerous no gwati munene muno kuga ati ni uko open up the president the ndegwa horo wa office of the president tuwe maina kana nie kana ori ongi. It is about a concept na ni concept developed to kahinda karaihu muno president yako aheto immunity na tikuga hindi ya president agithii ugwa twike ati ne uma office ine ri hindi yo no orio ciuria but a president in office has this absolute immunity ya criminal na civil proceedings oti ogwo ndagweta treaties na agreement iria cia kimabũrũri bũrũri uyu ngikorwo ingirite ogwo no form basis ya andu aria magokorwo magithie gucokia cira riko na wakiri tereke tumureke nginya horo wigie twambe tuke horo wigie BBI na tondu marambirie undu umwe wa maria marakwirwo makirorwo na njira nene ni ati president ndagireirwo gukorwo akiambiriria mutaratara wa ucenjia wa gatiba na nginya marakorwo makiuga hena ihonge itagirirwo gukorwo igicenjio thiini in matter fact igoti riaugire atiriri a declaration is hereby made that Mr. Uhuru Kenyatta has contravened chapter 6 of the constitution and specifically article 73 by initiating and promoting a constitutional change process contrary to the provisions of the constitution on amendment of the constitution. Ati marauga atiriri and that is where the problem begins. Mambete maka deconstruct the concept ya presidency wakirioiga maka declose president maka muruta nguo ciake na thombe ciake cia president na mathaga make ma president riu maka muroraga ati uyu ni Uhuru and I'm not being contemptuous kana ndienda kumu disrespect makauga uyu ni Uhuru ya ana riu aciarirwo ri mundu agitwo Kenyatta na kenyina ni ng'ania riu na matiramona ta president maramurora riu ta mundu aumite kuria Icaweri kana mararwa ta Ndegwa Njiru aumite baria agikua thara kundu kia nyaga kana ku. You know, that idea of the court deconstructing the presidency is wrong. So the presidency is not Uhuru. The presidency is the power that we have conferred upon him. Ati presidency ni watho ni binyore tubete mathaga mare tubete president. Koguo kanda kuga atiri president ni wamuruta mathaga make na nguo ciake. Wenda kuga riu andu mothe marionaga president mundu ria pushaga mukokoteni kure gikomba. Na boni bo democracy itu ikwambiria kuthirira niki tondu ukorwo ninite the authority of the presidency ukorwo meninite. Second and moriga atiriri aikoro president ne kuvia na directives ito kanga akithie goti ne gucie challenge kuko kona kwina riri kwina task of war between executive na mundu witwa judiciary na tuka atiriri ni wa constitutional law kwina principle to aragia boro acio ciitwa cia checks and balances na then wa checks and balances kwina kandu twiragia boro separation of powers. Separation of powers ni kuga atiriri wanga isi ithatu cia thirikari judiciary executive na legislature ciothe ni separate no tugacoka tukaleta principles ingigire very key tuga ona cie separate yo gwe no nginya ikorwo ina kindu gitagwa checks and balances. Executive iga check legislature nigetha parliament igatuika ati ni ana muno magoti maga check executive na mo executive nigetha igatuika ati ni kuvinyiriria andu that way no tugacoka tukauga atiriri ona ugichekaga no nginya balance gutigaye gwatuika ati kwina mundu mwatuika prefect ori ongi tondu ure magoti maitu matuikite mosete position ya gutuika ati moni matuikite prefect ya the other branches of government at the other branches of government gutika undu mangika tondu ugu ni kwatuikire kwina prefect iyo in fact igote democracy engstabilize where one arm of government iraigo ni superior gukireria ngi to bara tukinyite ni magoti maitu and especially declaration yeno riu ndireciria riu guku kwina prefect arithiaga na ikutha guku na wareta thina muraga gutuma gwi captain agamba gukubura gasita ngenda ku bako ithathatu ngenda kuga atiriri president initiative guti process ya constitutional amendment initiative niki tondu ongicothia on the face of the bill ira form the basis ya this debate ri ino ya popular initiative promoters ni andu eri ni Junet Mohammed na mundu gwitwa Dennis Waweru ni darora that bill gotiba no dirona kindu gitwa ati President Uhuru Kenyatta being the promoter of the bill kure ko tirarutira idea ya kuga ati president niwe promoter na gatiba article 256 karario borwa two elements
ni karauga the initiator kana riobora two elements initiator gacoka karioborwa promoter. Initiator ni kuga ati at the first preference cia article 256 ri irarioborwa mundu ria arenda ku initiate constitutional amendment. Initiate yo yani views ciake ciothe na itirauga no gatiba karauga the initiator. The initiator abota gukorwa ni Karanja, abota gukorwa ni Kihumo, abota gukorwa ni Ndegwa Njiru, abota gukorwa ni Uhuru wa Kenyatta, abota gukorwa ni Raila Odinga. Initiator ona no akorwa nginya mundu agwitwo William Ruto. Initiator gatira define with an initiator. No ni karauga atiriri initiator no nginya korwa citizen wa Kenya. Article 12 ya gatiba nayo ni ratwira the rights of a citizen neka define who is a citizen. Koguo ithe ni Uhuru Kenyatta kana ni Dennis Waweru kana ni Raila Odinga kana ni Ndegwa Njiru ndendo kwamba kumenya ati asini matu protector ni katiba thini wa article 12 ya citizenship. Ndiki njugi atiriri kiumo ni getha nengererie mundu muthuri umuthigi. Initiator itira define kana ni NGO kana ni committee of experts kana ni BBI team kana no ni racoke kauga atiriri once the initiator initiate the process I reduce that collection ya views turacoka tukamuconvert agatwika promoter na promoter ni wasainite the bill. Koguo riu president kuratwikira ati niwe promoter ni ndirenda kuona igoti kiu riria ararutire bill ucio na bill ucio iradiraga na irari bill iriku. Wakiri Thiong'o ukiongerera hau ndakorwo ngioria Ndegwa Njiru uhoro wigie itua ria igoti na kuga mutongoria wa bũrũri ndagirwo kurwo kiambira mutaratara ucio ningi riria cokire rathie rero igati nginya uhoro wigie tax force ino yakorirwo githondekwo ni mugaru na watho ndathondekirwo kuringana na watho koguo ndagirwo gukorwo na iho ngwiciria ngioera kuma hau wakiri agweta kiuria ngwiciria kiria gigukorwo gigicokio ciro wacokio riko ri ndarora ruling yo igoti ni kuga atiriri igoti inene rauga ati president Uhuru Kenyatta niwe wangazetire the BBI task force iri ya mbere yaugire atiri after kwagia na ngaithiri ukiguithania ati kugia na task force yagithio kuoya maoni kuri wananchi nigetha morani atiriri ni mathina mariku makoma gitugumira tweta bururi no horo wa mana wake hoto ni atiriri tamu ya this task force ni akinya handu gikinya muthia after task force yakinya muthia ri tukigia na timu ingitagwo steering committee na steering committee gwiciria niwe wakiri aragweta ino ihokorwo gitongorio ni mheshimiwa Junet Mohamed na mheshimiwa Dennis Waweru so gwiciria hau niho gwiciria kiuria kinene gukorwo gwikuria igoti ria gucokia cira riko. What is the nexus kana link ya BBI task force na the steering committee tondu ici ni timu igiri ngurani na ngeciria igoti riugire atiriri ati ndungihota gutigithukania ati task force iri ya mbere ya thondeketwo ni president ri na BBI steering committee no ya Dennis Waweru honorable Junet Mohamed ri igoti rauga ati no ni timu imwe no ri atira korwo ikikari functions hihi igakorwo ni igazetetwo kana ikorete ikiruta wira mahinda meri ngurani ngeciria kiu ni kiuria kiagwo ni kurio no ngigweta hau ha wakiria gweta uhoro wa no wina kihoto gia kwambiriria mutaratara wa gucenjia katiba particularly a popular initiative ri igoti ndaigwire kiuga ati mundu ria wina hinya ucio ri ni wajiko kiu nikio kiugo kiria igoti akire ugire ni wajiko kana the common mwananchi na ngori atiriri wa reading plain reading ya article 257 constitution very clear yugite to wakiri aragweta haha ati mundu wothe urenda gucenjia katiba riu ri mundu wothe ni kuga ati mundu wothe no akorwo ni nie kana wakiri kaniwe kanuri ungi so ngeciria hari igoti rarutire na that interpretation it is also very curious no igoti rauga atiriri ati okorwo ni ta andu aria me ruhongi-ini rwa executive mundu ta president kana aria me ruhongi-ini rwa legislature mundu ta member of parliament kana senator ati process area available through the parliamentary process. Now, I think that can be argued. It has some merit to know get really nema okonta executive uri igera gucenjia kaundu no ya bill ya biriria kuma kuri ya cabinet is okay forward kwe bunge nigetha mutaratara ucio. So I think that is fair na hatina kiuria kihau. Ngeciria kiuria kinene maina kiriri. No uyu atuika ati hena mundu ungigirio kwambiria mutaratara wa popular initiative na no witikiritio. I think again otoguo ndagweta kiu ni kiuria yukorwo gikiurio muno cira wacokio kuria riko because interpretation ya igoti it actual fact igoti ni appreciate tondu nithomete your ruling from beginning to end ikauga ati hatiri handu watho we so clear kuga ati president kana mundu iruhongerwa executive ndagiambiriria no igoti kauga ati na interpretation ya rio ri ati president kana mundu wa executive ri ena option ino ya guthie through the parliamentary process as I said like tothie tuigwe ciro gicokio kuria court of appeal na ninyonete ona appeal iri igwicire kurunjo rucine ruo muthi through the honorable the attorney general na ninyonete some of those questions ni iria ciuritio so ria tungika maina ni riri tweteretwo na interpretation ya igoti ria gucokia cira riko nigetha horo uyu ukorwo wina utheri no ngejetikiria ndikie maina nigetha kunegeria njugi atiriri thina uria munene twina katiba ino itu andana gweta ha maita maingi maina
there are a lot of gray areas kana kindu kiria gitagwo lacuna wori andu a watho because taru interpretation you rauga ri mundu no argue because that's an argument that the court took but the constitution does not explicitly say so. Riyo ni interpretation igotiri roya no ngori atiriri twathi na mutaratara wa gucenjia katiba na to hau hena mathenya mangi me watho-ini uyu witu maingi maria taguo no ko tukiuria nigetha tugie na watho murumu na watho ngehota gututungata na njira njega. Kenya benyongereria kunegererie nyambe he biro njuke ndagika unyitirire no giko kyo gira atiriri wathi wa kura no enda kuongererwa kituongerere wathi wa muthuri tondu ni ari kiboto no ndecire mathaa maku niwe gukinyitana na reke nyambe he biro haya thank you muno makiria turathi na mbere na guteretanga cigie watho uria wakurio kirutwo muthenya wa aramithi yenda kuongera wathi wego tiri twarira tugicira ciraga uguo ni tukoragwo na doctrines kana principles cia constitutional interpretation na principles cia constitutional interpretation ri bena iria ikoragwo cardinal na bena iria i-adoptagwo kuringana na situations ya uria katiba ga structuretwe tira ikoragwo cardinal ri ni tugaga thirora ora interpret katiba ndungo ya article imwe ya katiba uge ati ni urarira inayo kogyo tumetaga the doctrine or the principle of harmonization no nginya harmonize article 1 na harmonize article iria cingi tondu no igwe ndagweta atiriri tukiaria boro wa popular initiative ri who can promote no igwe ndagweta article 256 na ndagweta article 12 iyo niyo harmonization tondu mundu uria ara promote ri no nginya ambe akora recognize ni katiba kauga Kenya ati ni mundu ngibata go promote na no twari boro itako citizen iyo niyo itako harmonization you read the document as a whole ko turenda kuga atiriri ukithoma article 12 ya citizen no nginya mithome na article 1 irera rioborwa sovereignty of the people people asumara rioborwa muri te Ugandans kana Tanzanians kana Ethiopians ni Kenyans arema recognized under article 12 ire ingi ni itako passive rule of interpretation passive rule ni kuga atiriri gitumiri kiki atumire Kenyans mauga nimekwenda popular initiative yari iriku na igotire rira interpret katiba kauri ni yagirirwo ni kurigiriria the purpose of that legislation itigatuika ati ni atuika achievable mundu etiro kihumo iyo ni itagwa passive iria ingiri na riu ikoragwa interpretagwa kuringana na uria katiba kathondeketwo itagwa the restrictive rule of constitutional interpretation bena provisions imwe ikoragwa so restrictive na ikoragwa self-contained through article 256 ene yake ndogitwa popular initiative ni very restrictive no kime interpret ukirora atiriri history ya Kenya yumete ku history ya Kenya gitumikira atumira andu mauga ati nimekwenda gwitigiria residual powers ni tupatura mundu atigagiria na githukire nyaga tumitaga mbubirio bari onge bikwo ongi urira tariu nduru ya turikia marima ri ikorwa na rima riria main bare ingiragira gaturu no ongi okwe winge rima riu no iri ona bare ri bubiria ringi tumitaga mbubirio bare rima riria ringi iri urira riu article 256 ni mbubirio ni bare onge bota inyono mugire ko huhia hare huhagiria we rima rimwe ringi katea you can see an escape route article 256 ni escape route ya Kenyans makiro atiriri parliament mangikareka kwa amend katiba na mungikaga kugena njira ya kwa amend katiba Kenyans yo ene no mose powers icio ciene an individual a initiate process ya constitutional amendment kogo purpose ya article 256 niko create residual powers we Kenyans ati no mabote kwa amend katiba parliament ingituika ati ni atuika arbitrary no kimenya ngirikini getha nengire muthuri gwetwa Thiong'o muthigiri ugicothia article 256 no nginya mecothia na article 1 ira njugire harmonization uge atiriri article 1 irauga atiriri power belongs to the people and they shall exercise this power in accordance with this constitution and it is delegated, you can exercise it either directly or indirectly directly riunio iyo directly niro rero okay o initiate constitutional amendment through popular initiative ngirikia njugi atiriri popular initiative ino twamitigirie nigetha ikoragwo residual power kogo the fundamental question to koragwo tukire kota vapiru niriri igoti no riuge ati mundu deku exercise popular initiative ino na deku takubitukira mbubirio nino nigetha amend katiba okay secondly ni mararirio boro kindu gitagwa the basic structure
the basic structure ya gatiba maraugire atiriri ati kwina some provisions either ino wa gatiba ati itangibutwa ati isu they are sacred provisions thini wa gatiba gakai gutina kindu sacred tondu ithu nithu twethondekere ona rucio Kenyans no mauge ona mundu Kenyans ithano no mauge atiriri gatiba gaka tutigukenda Kenyans mangioka guko 47 million Kenyans mauge tutikwenda gatiba guti igoti ringi to force tugie na gatiba kau niki ni undu nginya igoti riri ni creation ya gatiba gaka na to ni creation ya gatiba gaka guti undu ngituika ati igoti ni atuika supreme more than the constitution na niki ndirauga atiriri ungicothia article 3 irauga atiriri this constitution shall not be challenged. The validity of this constitution shall not be challenged. Rira wauga ati popular initiative na kwina maundu matangituika amended ura violate article 3 irauga atiriri they cannot challenge some provisions of this constitution. Ningu sogoka thini wa maundu public participation ni nigenda tunengerie muthuri aya thengio wakirire na tukoro tukiongerera hau hati kwina ihonge cioho itagicenjeka thini tore wakiri makorio makiuga atucoke tumureke horo iria marakorio makiuga IBC ndikinyanirie nginya ikiro cia gukorwo igitwarithia na mbere BBI na marokorwo makiario horo wigie ati nginya gutiri watho wathondeketwo wa gutongoria mutaratara wa BBI thengio gwenda kwera hau my senior agweta horo wa basic structure doctrine. It is very interesting tondu nyingora ruling iyo ri igoti ria ni tare raugire ati almost katiba yothe ri ira fall within this basic structure doctrine tondu matina gweta gicunje giki nikio kiratuika ati nikio form part of basic structure gicunje giki actually they gwira makiuga ati ni mark identify some of the chapters ta chapter 4 ya bill of rights na chapter ya judiciary na executive no macho kamarauga ati all the chapters cia katiba ino so essentially nitaigotire uga atiriri ati ndungihota gucenjia katiba ino yothe no ngeciria hau hena contradiction ni undu wake ungirora article 255 ya katiba ri it is very clear ni segregated maundu maria matangicenjio na njira ya bunge ikauga ni ta maundu ma functions ya bunge maundu ta ma term ya president maundu ta ma functions ya constitutional commissions kana maundu ta ma devolution na maundu ta macio so ngeciria na rigoti ni ragire na contradiction ya muthemba tondu riri article 255 yugite atiriri ati he maundu maria me protected to maundu agweta mau no macenjirio through a popular initiative kana through a referendum riu nyingi igoti gucoka thutha rikauga atiriri na ni katiba is so clear na so explicit nyingi igoti rigacoka rikauga atiriri ati asha ati nyingi ona katiba ugite uguo ri hena icunji cia katiba ino itangicenjeka I think that for me na igukorwo I think the main one iyo ni gukorwo the main bone ya appeal iria ukorwo kuria igoti ria gucokia cira riko tondu katiba ni so clear ati hena mutaratara uria wikitwo wa kiwatho uria ungicenjio through a parliamentary process na uria ungicenjio through a popular initiative wakire maina turi hau tuyuria atiriri ngeciria nyingi igoti haria rikori na thina munene muno ni kuga atiriri ati sovereign power toguo my senior gweta ati konana ya katiba sovereignty belongs to the people na andu nio maiga mitaratara iria mangienda gwathwo taruo muthe no tuge atiriri tukwenda gwathwo through a monarch itu itawana nchi ya Kenya na tukacokanire tuge atiriri ati uguo ni onjereria tukugera kana tuge aca mutaratara wa wathani wa presidential system ni tunogetie ri reke tuthie parliamentary kuria turithuraga bunge na wabunge magathura president sorry not president prime minister uria ni mutongoria wa thirikari so ndungidina ya power ya kwiyatha that for me again is something very curious tondu otoguo ndagweta andu nio mena kihoto kia kuga uria megwathwo na ngirikiria point iyo maina ni kuga atiriri katiba ri na njira ya kiatho tugaga it is a living document iria agwo ni ukorwo respond to needs ya society o maundu uria mareyumiria ndungiuga ati katiba uria atho tariu na tungiasum twagira na katiba ya mbere after independence iria Lancaster iria athondekagirwo kuria Ngeretha riu ri katiba yokire igitugiaga twakinya in the 80s andu makiuga aca katiba ino ni concentrated mahinya muno gwi president kana kwi mutongoria wa bururi na karehe ngino uhoro wa authoritarianism uhoro wa andu gukorwo makihuthira githuri akenya makiambiria agitation ya kuga atiriri tukwenda katiba njeru iria kweheria maundu ma one party system iria kweheria mahinya gwi president madistributor kwi honge ingi cia thirikari tukiambiria mutaratara ucio tugioka all through ngina mwaka wa 2010 hinda twagire na katiba njeru so I think in my humble and respectful opinion ndigwiciria ni kihoto igoti kuga ati andu matire na hinya wa gucenjia katiba no ikari oguo na tungiguithini ta rucio tuke tucenjie so long as na yo ngwiciria niyo test ati mutaratara uria wi watho-ini ni murumirire hau na niho igoti ria guo ni gukoreri na ngeciria that is the argument has a threshold
tondu amariga gutire na watho wa gutongoria mutaratara ucio. I'm coming to that one yuma point yakwa ya Kerry Maina. Igoti na rĩo right tondu rĩrĩ taha turiri we don't have a referendum law. Gwiciria hena bill ikoria ya honorable Kioni ria ibunge iragwo no tuhe mutaratara wa referendum iragwo no gutwarithio na ngeciria that is again oragwo no gukorwo kiagio tondu na wari andu ange makauga atiriri ati even in the absence of a referendum law hena mawatho maria maringaine na uhoro wa wiki wa ithurano na uhoro ta referendum ureka niguo reciria atiriri tondu na tutai na referendum law haha turiri hena provisions imwe tugukorwo tukiboro from the Elections Act na mitaratara ĩrĩa ĩngĩ yothe tuhuthiraga ya gwika githurano no horo ucio wa referendum law I think that is right nĩ twagwo no ko tukiuria twita bururi na bunge itore mekuria nyumba iciriro we need to have a clear referendum law ĩrĩa ĩratongoria mutaratara gwika kura ya maoni nigetha ciuria ta ici cikiumire no ngeciria purposely twagwo no ko tukirora whether kuna supporting law iria tungihũthira gutwarithia mutaratara wa referendum ukiorera njugi atiriri na IBC nginya ndikunya kura nĩ njugire ũhoro wĩgiĩ restrictive interpretation na ndauga article 256 is a self-contained article tondu article 256 ina mitaratara iria ĩrĩtwe down iga culminate even to an election koguo rĩu rĩ it is callous and it is dishonest kũrĩ igoti gũtwĩra atĩ gũtina watho wa operationalize article 256 so article 256 must have a restrictive interpretation so that you can obtain or meet the purpose at article 256 no nginya tuvote kuminterpret in a manner that iratutethereria ku make sure ni twakinyira purpose other than to limit the purpose. The purpose ni ku enhance kana ku facilitate Kenyans kugia na elections. Ongeza article 257 irauga atiriri the constitution shall be interpreted in a manner that gives effect to that provision. Niguo irauga atiriri irauga article 259 irauga construction of the constitution. This constitution shall be interpreted in a manner that promote its purpose, values and principles, advance the rule of law, permit the development of the law. Ati katiba kari promote kwa in a manner ira develop iratetheria ku promote watho na development ya watho na gutethereria achievement ya purpose. Koguo riria ora interpret article 256 ri no nginya make sure ati no make sure the objectives of article 256 ya gutetheria popular initiative ni atuika achieved. No uregotire kirate igoti ni ku restrictire Rabiana examples na excuses ite they know article 256. For example, maratorire ati no nginya weke public participation. Mundu uraenda gwika public popular initiative no nginya weke public participation. No uri atiriri the pragmatism of that as a issue. Ati wire Junet Mohammed kana wire mundu agwitwa wakiri Thiong'o kana wire mundu agwitwa Kihumo tondu ucio agota gakora ni Thiong'o enda kwa amend gatiba kana ni Ndegwa enda kwa amend gatiba ga popular initiative. Umwire ati eke public participation in the Republic of Kenya. Ena infrastructure, ena resources, ena capacity, ena ability. Gitumi kile kiatumire the drafters of the constitution. Mauge popular initiative ire supportagwa ni 1 million registered voters. Ni ndio yamenyaga atiriri mundu renda kwa amend gatiba no athi kwa IBC na IBC na ability ya go counter check kana ndo any registered. Nwanyita ati mundu renda kwa amend gatiba ni akubuthira infrastructure ciria ciekuo ko ascertain supporters make kwa amend 1 million. No ungemwira ati athi Kikwale, athi Lungalunga, athi Sabania, athi anga kuria, athi ageke public participation. Kuri Wanjiko kana nekwenda kwa amend gatiba ri you have made it difficult kwa amend gatiba tondu mundu ucio na infrastructure. Na niki twarutire tukiuga atiriri article 256 mundu arenda gutika advantage yayo to nginya eke public participation. Agirwo ni ku make sure ati ni supportwa ni the existing infrastructure cia signatures nigetha bote ku initiate process ya gatiba. Gacoka ngauga atiriri the process ya article 256 na public participation it is completely a creation of the court. Igoti niro rire create kaundu kau nigetha ribote ku restrict amendment ya gatiba. Udoro ya ability IBC. Ability IBC ri ona mo marathire mararora maundu mate issues. Tondu ariri IBC koramu yao ni andu athatu teguo. IBC yo inoi yekire elections ya president 2017 maro andu megana
maria ndo athatu kungenda kuria atiriri aikorwa igoti ni riratwira IBC te fully constituted netingi bota gwikithia referendum wi marenda gutwira ati nginya kithurano gia president kiria giekirwo kina questions if we are to go back consequences cietuarire ni very dire magacoka magatwira atiriri ati no nginya gukorwo kwina referendum bill na referendum act ya kugovern this law referendum act it is not one of the contemplated legislations kana drafters magatiba matiano gatiriri nigetha tukabota gwikithia popular initiative ya kuamend gatiba through popular initiative article 56 parliament will legislate a referendum law. It is not one of the laws that has been contemplated by this provision. Referendum Act no supporting infrastructure ya ku-enhance achievement ya article 256. Na igoti ritengiuga atiriri ati tondu gutina a legislation then a constitutional right should be abrogated. Niro nyitona ndira ko mundu agitwa Thiong'o. Ne gusire nyingire thini wa kutoba pili. Gusire nyingire thini wa kutoba. Abiri politicate. Abiri politicate. Na tiko puso ne gukora lekiwe niranyitaga mwena uyu ba. Ati kunyita ni wathore ugite. Wathore ugite. It is plain reading of the law. Na nikyo turathoma wathore ugite. Ngauga atiriri supporting infrastructure ya referendum we. Itengioka deny a constitutional right. So the constitution article the constitution is the supreme law of the land. Kogo provisions including article 256 they rank supreme. Now legislation itengioka is suppress the ability to enjoy that right. Thank you muno makiria gwiciria ndirero twikirie nituko tugicokereria ngeigwa heroirwo karwimbo kau ni kuigwa tutiriguithania na director wakwa koguo ni kuwa mathani mathiete muno makiria tukomba guikiria na nigetha tugicokereria tuke tuge uhoro na tugoro tugikirikiria na mawakiri akwa rucini rwa muthe tuko tukiurania mutongoria wa bururi no aremere watho ucio na kana no akorwo akiutia uguo niguo tugukorwo tukiurania kana hihi no akorwo akihinga maitho na ugeni ndikumathikiriria ringi koguo twikiria tucokereria